Nĩ arutani rungu rwa iburi rĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa meyumĩrĩtie kũregana na mũbango mũgima wa ũrigiti wa SHA, ona ũkĩaragĩrĩrio nĩ atongoria a KUPPET bũrũri-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Arutani aya makiuga atĩ mũrutani no aratũngio ruo. Makiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũcemanio wao maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩrania na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondeketwo Nairobi ya kũroraga maũndũ megiĩ arutani rungu rwa mũtaratara wa SHA, kuona atĩ nĩ yagĩrĩirwo gũka matũũra-inĩ na gũthikĩrĩria mũrutani wa gĩkĩro gĩa thĩ. Gũkũ Kirinyaga ngiri theri nĩ consultation fee. Koguo rĩ nduonete ndagĩtarĩ, ndũhetwo ndawa, no nĩ ũrerwo atĩ we mwarimũ rĩ yaku nĩ comprehensive. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩrathondekirwo ira nĩ Teacher Service Commission na SHA na KUPPET na kĩndũ gĩgwĩtwo NAT yũke gũkũ ĩthikĩrĩrie mwarimũ wa kĩrathi, to mwarimũ nĩwe ũrauga nĩwe ũĩ mathĩna marĩa aragerera. Ndĩkarutĩrwo wĩra Nairobi, yũke gũkũ nĩgetha ĩkoca ĩno ndĩgũkĩruta wĩra rĩ twĩtĩkĩrio mũndũ ethe insurance cover ya choice yake. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie arutani arĩa makoretwo kandarathi-inĩ gũkorwo makĩandĩkwo gĩa biũ, kuona atĩ igoti nĩ rĩarutire mwerekera wa gwĩka ũũ. Kĩndũ tũroria thirikari nĩ confirmation ya arimũ ngiri 44,000 tondũ makoretwo magĩtwo intern, not intern. Ndũngĩhota gwĩta mwarimũ aqualifyĩte, mwarimũ abetwo TSC number ukamwĩta intern. Intern aitũ nĩ arĩa methandia na bothia arĩa mareka teaching practice na nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo 17,000. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ mĩthako ĩrĩa thirikari ĩthakaga divide and rule. Kĩrĩa tũrauga nĩ angĩkorwo matĩ confirm 44,000 nĩ tũkũ escalate ũndũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marĩrĩirie ciĩgiĩ mũrutani ũrĩa wĩrĩga kũragwo, makiuga atĩ honge cia ũgitĩri nĩ cigondereire gũikia ngono mwĩkũĩrwo mũnene. Ũndũ ũna kĩriga we Betty Wanjiru Nyaga na nginya ũmũthĩ nĩ tũrarigwa nĩkĩ atarĩ aracemania na justice. Nĩ tũroria arĩa mathuthuragia mateng'erie ũndũ ũcio na ihenya nĩgetha Betty na mwana wake na aciari yake na ithuĩ arimũ othe a Kirinyaga tuone atĩ Betty nĩona kĩboto gĩake. Takorwa nĩ mwana wa MP kana wa cabinet minister, gũtĩ ũndũ ũngĩkĩka na mbere kwa security tondũ mangĩkorwa makĩrũmĩrĩra maũndũ macio. Maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩria maũndũ maya na kũngĩkinyanĩria atĩ gũtirĩ ũndũ ũkorwo ũgĩkwo nao makorwo magĩtia mĩrũrũngano. Justice for Betty! Justice for Betty! Justice for Betty! Justice for Betty! Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathukum.